na ndaugire no nginya ngoruta na ni undu wa kuririkana ona arimi anini ni wekire wega ni undu wa horo ucio no muthi twina Ruthi wa Ngari ni mwendia wa githeri endagia githeri handu na ndari hoteli na nikio kirugaga ona nguo wekirite thaka uguo no kio kigurite twana tukaria maundu mothe makagirira njogu ile ti undu mwega ketweterere ripoti ya githeri niguo thengio muno ni ikerekaria wira ni wira tukiri na Ruthi wa Ngari ni mwendia wa githeri na twi ha gukuririkania ati ndwagirire gukorwo ugicagura wira onaki na andu aria makoretwo magiuka ni makoretwo mari kionereria kinene ati ndungikorwo uikarite hau no karia no kanywa bata munene muno ni kwaga gucagura wira wambiririe nake Ngai ni agugucerera o ugithiaga na mbere ona wira ucio twina Ruthi wa Ngari mukuhana atia mwana witu tina uru kwanyu ni kwega gwitu ni kwega biu no mbura nene thank you mbura nene mbura nene ni njega muno reke yure nigetha tuone gia kuri niguo ndendo mageithie haha umere ritwa riaku umite ku na niki wikaga nigetha twambiririe okay hamaretwa njitagwo Ruthi wa Ngari witu ni kimende no njikaraga Kariobangi South ndi muhonoku ni njendete mwathani ni undu wa kuhonokia karibu sana wa Ngari ni mami wa twanakinya ha mami wao wa Ngari ni mwana wao na aciarirwo ku wa Ngari ni mwana wa Isaac Kinyanjui na Jenny Wanjiru kuma Kimende Kiambu kuma Kimende umiri ukimende githi Kariobangi umiri ukimende githi Kariobangi South hihi wa Ngari no nyende kumenya ugiciarwo kana riria waciarirwo ri mwacirwo muri ciana cigana mwaririrwo na njira iriku na ni maundu mariku uririkanaga okay tugiciarwo twaciaritwo twi ciana mugwanja tutigarite ciana ithathatu niguo ureri witu kuma riria ndakimenyire ndwari muru no ni gwagikinyire matuku I was in study 8 baba akipass na muturire ugikorwo wi muritu tondu mami ni agitigirwo twana turia niguo amwe mari college aria angi mari high school ile twakiri primary no mami ni akigeririe mami ari mundu wa biashara ni endagia bebe na boco ni athia kundu agatua nyeni akarihwo na tukaria na tukanywa na tugathoma niguo ndikuga kwi mundu tathomire tondu ungikinyite study 8 ni uthomete tondu gutiri undu tangihota kuwikira na tugena agiturera na ke 1996 akipass tugitigwo oguo no mama wanyu agipass no gutikire mwana watigirwe munini tondu akipass last born ni akihikite na gakorwa akiri na kana koguo ni akihotete guturera niguo mundu akahota kwirutira wira wake na akahota kwikaria na tugagicokia ngatho ni undu wa ciari cio no ko ni magithire kwega ri ni matukinyirie handu Ngai reke bahuruke na mama me kwega kuraga tugithi na mbere na gukorwo tukinyitanira na Ruthi wa Ngari uria ni mwendia wa githeri na arathi na mbere na gutumirira nigetha nawe utiguikara hau akani wathomire kana ndwathomire ukire na nigetha maundu magirire wa Ngari wauma kwanyu mucii wathire ku ndauma gwitu mucii ndathire Gikomba kwi my cousin wetagwo Jane agithia akindutira wa saruni koguo ndi sarunist, a person of sarunist aduta wira wa saruni tugikara nake kidogo agithie murimo ngiuma hau ngiuka handu hetagwo OTC kiandiko ni mutu hendio muraikara nake kwake twikaraga nake hati room it is long time nawe watigirwo ni mundu urathi murimo tikabamujia ugitikira it's a wrong story tondu ari ti my cousin lilo ahiketio ni my cousin I get you my cousin ni athie Japan makitigana hanini no ndakindekereirie ni andutire saruni nginya ngimenya agigicoka agithie onoko riu agithire akihika watigwo riu wambiririe o saruni adiga ngio ni mutumia ungi wetagwo Muthoni akenyandika OTC kuma OTC Muthoni akihinga saruni ngithie ngiandikwo ni muiritu wetagwo Triza gitau mutumia mwega muno twaikara na Triza ndaiga wira wakwa ndaiga wira wa saruni niguo ndaruta ta miaka 10 ndaigwa wane mani kurugama ndacoka Kariobangi we ni unathii we wa Ngari ni unathii agato ndirenda kumenya atiriri waikara saruni miaka ta 10 ni ukigia twana haya ndauma gicagi ndathieri ndaima hendio industry ya my cousin athieri ndathameire Dandora ndathi Dandora ri ndakihikire na ngigia na muthuri ngiciara kana kambere na gakeri na gagatatu muthuri agigithie nio ni ndagitigirwo na maica makwa magithi na mbere
Andiacenjirie na ngikena muno. Agithie ku Japan. Ndathire Japan ucio. Uciari okuo thoko ni akionire kundu kungi kwega. Agigutigira twana. Akendigira twana. Twana ni twa mutumia. Na twana tugikoragwo twa. Na twana ko twa mutumia na njiraga atumia umenye kana ni gaku. Ona waciara tutatu kana 10 twana ni twa mutumia. Twana ni twa mutumia. No muthe ndirakena muno kwauga kwanza wauga uhoro ucio nigetha tuthie na mbere. Ni out of the topic. No ni ndakena muno kuri mwanake murata witu uracagurirwo niwe munini wa Makoha etagwo Zack Kinuthia Mugure. Zack Kinuthia Mugure. Na ndakena muno mamu wao akiuga atiriri atahaga mai mitungi 60 akarihwo 10 nigetha arere mwana ucio. Na no akiona ngai mwana hari ari. Koguo atumia matikamake ni kurera. Ngai no akariha. Niguo. Haya, ukiuma saruni ugithie ku. Ndauma saruni ri ndathire Kariobangi South ngiga Bushiri. Haya. Nawe koguo ukiona kabere ati ukiuma saruni ati uthie Bushiri. Niki gitumire uthie Bushiri? Okay, ndaiguire he handu hakinya ndathomithi ciana ciarikia form 4. Ala. Yeah. Uthomithitie nginya ikarikia form 4. Form 4 riva ithatu. Ala. Ukumathomithia na mbeca iriku? Na mbeca icio cia saruni. Ma. Wahota kumarera atia na mbeca cia saruni? Okay, muturire-ini uyu ri bata ni umenye kwibanga. Wona wamenya kwibanga ri maica ni makoragwo meha mauthu. Na maundu mothe ungirekereria Ngai ri, maundu mothe ni mathiaga wega. Maundu mothe ni matwaragwo wega. No ungi witongorie we gutiri undu ungihota gwika. Even I don't believe ni ndietikagia na ninjiraga andu. Na ni ndiu muturire wakwa uri ukoragwo ugithii. No Ngai ni andwaraga. Tondu ni ndingihota gwitwara. Twana tunga tuthomithia ngona ngarihira uyu ngona ngarihira uyu ngona ngarihira uyu na tugathoma. Ni gu save kana wekaga? Ona ndia save ona ni ungiathira account-ini yakwa tore ukore ndiri kindu. Tondu ciana ciakwa itiganite na miaka 3. Miaka 3 kuguo menye ni standard 5 na standard 3 kana form 2 na standard 8. So kindu kiria ndonaga ndiendaga kuigira. Ndendaga okorwo ni ndona first born ni Shiro ngatwara ko ne 5,000 cukuru ngamenya tamu ngima mwarimu ni egukiririria kau kagigetagwo Boniface ngamenya ndatwara ngirinya cukuru mwarimu ni egukiririria ona kaba ime no ngaririkana ati mwarimu ndekwamba guthumbura tamu ngima riu mundu ni kwibanga ukebanga ukaibanga ukienda kwira mutumia ati ukuite ngoro tha ici mutumia wothe ukuite ngoro undu wa mbere ngumwira kwiyumiriria na kwihoka Ngai gutiri kindu kigata kwihoka Ngai muturire waku ungiunengira Ngai maundu mothe mathiaga wega no ithuĩ tũrĩ atumia nĩ twĩmenaga tarĩu niĩ ndionaga gũteo tarĩ ũndũ ndionaga ndĩ happy single ndionaga no wona wateo nawe wĩte mũthuri nĩ mwega we aca ndikuga nĩ mũru ti mũru ndikuga nĩ mũru na nĩ no tũrĩ ũkohiki waku we ameni no igua nĩ kuga ndathomire ngathĩti tene muno mutumia wekire ũhiki arĩ na miaka 40 othoma me am 47 arĩ na miaka 40 ndarĩ mwana na ndandĩki no nĩ ekire ũhiki no at 50 akĩgĩa mwana nona nĩ ekire ũhiki ko ndiĩ ndagua ngoro tokona Ngai no ahe mũthũngũ mũkũrũ kia hiki ona ti mũthũngũ kũheo mwega wa kuoria mwega kana nĩ mũthũngũ kana ti mũthũngũ Ngai nĩ egũkũhe mũthuri waku angĩkorwo nĩ ũguo mũhoyaga rĩ no agakũhe no mũciĩ nĩ mwega mũndũ ũngĩhota na niĩ nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo no ũhote kũiga mũciĩ ũige tondũ mũciĩ nĩ mwega angĩkorwo nĩ mahĩtia maya ma kidogo rĩ gũtirĩ ona kũu kahika no mũkahĩtania no angĩkorwo nĩ haro umagara mũndũ wakwa ndũgakue haya rĩu kairĩtu gaitũ rĩ ũkĩrĩkia ndũhana ta wĩna ciana cirĩkĩtie form 4 we rĩu rĩ ũkwendia biacara ya kĩrĩa rĩ ya mbuci rĩ ũkũmĩendia nginya rĩ biacara ya nyama nĩ ndaikarire mwaka mũgima na ngĩgĩa na mũndũ wetagwo Jimmy twendagia nake nyama na ndingĩtigĩra kuga ũguo ũkũmĩenderia kũ o Kariobangi South na biacara nĩ ikoragwo na thu na to biacara wangĩciona we wĩna thu nĩguo aingĩ mũno so mũthuri ũcio okire harĩa ndaigĩte wĩra akiuga nĩ arĩrĩhaga nyũmba ĩrĩa maita 3 moria ndĩhaga oi mwathani so niĩ mwene nyũmba oka okire immediately akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyama ĩno wĩna kũndũ ũngĩtwara ngĩmwĩra aca ngĩmũria nĩ ũndũ wa kĩ tondu ndirenda kuongerera nyumba riragwo mieri igana mieri 4 ngimwani ndingihota kuriha mieri 4 na ndie kundu kungi ngitwara nyama ino akinjira wona wendia nyama ino ndukendie ndukagure nyama ingi ngimwira niguo wona wega ngimwani sawa o hindi yo anjira oguo ri ngiambia gwetha nyumba ingi ndonya nyumba nie ngithama ndathama ri muthuri uri ciriri ni wira ndatiga ahurire thimu akinjuria atiriri indo iria urendagia nacio mbuciri ri tanengera riu na ngimwira atiri ni indo ti ciakwa indo ni cia muthu no ukiuririe muthuri kana ni ukunengera niyo hindi ongiona wira handu hangi na ngihingura ndahingura ndugamite handu hetu stairs ni ri ni ndaumire hau ngigwa
ngiunĩka kũgũrũ. Oh Lord. Ndaunĩka kũgũrũ rĩ, wĩra wa nyama nĩ mũru mũno. Wĩra wa nyama ndwendagio nĩ mũndũ ũngĩthigi na moko nĩ ũndũ wa cumbĩ. Nyama nĩ gũthũka Nĩguo. Wĩra wa nyama nĩ stress. No nginyagia ũngĩe na mũndũ perfect. Atĩ wamũrehera kilo 20 ũrutĩte waste gũtirĩ kĩndũ mũkũgianĩra. Nĩ ararĩha nyũmba na akerĩha. So niĩ ndainĩka kũgũrũ ngĩamba ngĩhinga wĩra. Ngĩamba gũikara nyũmba nginya kũgũrũ gũkĩhona. Ngwĩciria ndaikaire 4 months. Oh Lord. Kũgũrũ gũkĩhona. Kũgũrũ gũkĩhona ngĩcoka bara. Ndĩroya wĩra wa kwendia pampers ciothe gũtikĩ indathe matishu niĩ ngĩrokire haku nduka wa Ngecio ũnjĩtie cukari ndigũkwĩra ndirĩ ndĩrateng'era kwa Urusero ngoya cukari ngakũrehera ngakwĩra nĩ mbeca cigana Wow. Ibo yanjĩtie tissue ngateng'era harĩa ha tissue ngagũra ngoka ngakũrehera. Nĩ ndagirĩtio nĩ ndagĩtarĩ gũkua mĩrigo rĩu ngĩona wĩra ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria mũno tondũ harĩa ngũkanjĩtĩrwo indo icio nĩ nduthire cukari ũcio no ndĩrĩkua okorwo nĩ mũtu ũcio no ndĩrĩkua kũgũrũ gũkĩambia kũrehe thĩna. Ndĩreciria ũhoro wa kũruga gĩtheri. Ndeciria ũhoro wa kũruga gĩtheri ndĩrathiĩ handũ hau ndĩrahona maita merĩ matatũ ndĩrorĩrĩria nginya ndĩrakĩrĩrwo mwene tũrathiĩ tũraria nake. Niĩ ndamũkoire handũ kĩrabu na ndingĩraga kĩrabu. Kuguo na njĩta nĩ ndaiguire guoya mũno. Tũkĩaria akĩnjĩra wethi wambĩrĩrie wĩra. Ngĩmũria ũkũndĩhia atĩa wethi wambĩrĩrie wĩra. Niĩ gũkĩnina wiki akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nĩkĩ ũtarĩ ũrambia wĩra. Ndĩranena indo nĩ kwĩbanga ndĩreba. Nĩkĩ na ndakĩonire wĩna kabuti ndathiĩte na kabuti wa Ngeci ũkĩoigire ndĩ haha handibĩa. Nĩ matisho. Nĩ matisho. Atĩ wĩrĩ ndĩ. Na ndũrĩ nginya kĩrũrĩ. Na ndirĩ nginya kĩ. Haya niĩ ngĩgĩthiĩ mũthuri akĩnjĩra nyanjie wĩra ngĩikara wiki ngĩethaga thaburia ngĩetha niĩ ndathire ngĩhoya thaburia ici thaburia igĩrĩ na ndikũigua thoni wa Ngeci ona gwaku ndoka no ũkũhe heo thaburia ngĩthiĩ ngĩambia kũruga gĩtheri. Wa Ngeci mũthenya wa mbere ndakĩrugia gĩtheri na ngĩhĩa ciringi 90. Matikũrĩa nĩ marĩire no rĩu gĩkombe kĩrĩa ndatigĩrĩire gĩgĩthima gĩtheri rĩ kumbe nĩ gĩacenjirie. Wathire kuoya ndung'ũ niĩ ndamekĩraga kũmekĩrĩra itangĩmenyaga kana nĩ gĩacenjirie tondũ niĩ gĩtheri gĩa onokorwo nĩ ndung'ũ nĩ hũragwo seti njiguaga nginya andũ waru wainaindia marehaga thĩna mũno atĩ kĩu ndũnaiyũria atumia marehaga thĩna mũno makwĩra ndũnaiyũria. We nawe rĩ ndwathire kwĩhũrũcĩra wa gĩtheri akuonie kĩrĩa gĩthimaga. Nĩ wĩigua ori mũno to thũngũ. Niĩ harĩa kabere tondũ ndakĩgũrĩte gĩtheri hĩndĩ ĩyo ndarĩ saruni rĩ ndoigaga gĩkombe no kĩrĩkũ no gĩkombe niĩ ngĩkĩmanengera na magĩũka mũno makĩrĩa gĩtheri nĩkĩingĩhire gĩkĩ ndathi gwĩka ithabu rĩ ngĩkora ndahĩa 90 mũthenya wa mbere ngĩona 90 nĩ nini hetu wakwa gĩkata gũcirwo akĩnjũria atĩrĩ mamu kwa nini matiũĩ gĩkũyũ tiaga kũrererwo Nairobi ngĩmwĩra wĩra nĩguo thia nĩ maheanaga kĩrĩa ngiumĩra bara ngĩhũra raũndi ngĩkora kumba kakombe nĩ gacenjirio ũgĩthiĩ kũrora rĩu mahũrũcĩra maya mangĩ ma gĩtheri mũthenya wa kerĩ ũgĩte ndung'ũ magĩũka makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera ndĩrenda amũke twanjanĩrĩrie na inyuĩ yarĩ promotion gwetha customer na itingĩrekire ũguo mũtingĩrokire na rĩu mũtingĩhota kuma handũ harĩkũ no ndirĩ na kamũtĩ nĩ thakame ya Jesũ kũmuoha haha tũrĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Wangarĩ nĩ ũkũngenia rĩu rĩ ũkĩmena nĩ promotion ũkĩambĩrĩria rĩu kũruga ta reke ngũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa biacara icio ciothe Wangarĩ rĩ kũrĩ biacara ingĩ ũngĩonire nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre gĩtheri? Wa Ngeci nĩ ndutĩte wĩra na ko mbeca cimatũnie ingĩrĩ gĩtonga nĩ iroka nĩ ũgũtonga. Ameni niĩ nĩ thiĩte Uganda ngagĩra nguo ngĩenderia handũ ndaigĩte saruni gũkĩiywo na ndakombete rũni Equity ngĩamba kũng'ang'ana na kũrĩha rũni Equity. Nĩ thiĩte Arusha ngarehe makorogate twarutaga na mũthuri wa my sister manawe mandũkuaga ngoro ndingĩkua ndingĩtĩkĩra ũngĩkua ngoro mũtũrĩre-inĩ ũgathikwo na niĩ ndirenda gũkua na ihenya mama ngathigagĩra makorogate tũkendia na mũthuri wa my sister wĩra ũgacika immediately kana ka my sister gakarwara gũthiĩ Kenyatta ũgatuĩka nini problem mbere iria ciothe tũkenengera mwana thibitarĩ. So biacara-inĩ nĩ gũkoragwo na challenges na ndũngĩaga na mũtũrĩre. Nĩ ndahũra roho ũcio wa kũnina mbeca ciaku na rĩu ũtonge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu ngĩciria kũiga gĩtheri rĩ nĩ ndĩreciria handũ ingĩ ikara thĩ ona ũkĩrugaga gĩtheri kĩrĩa nĩ ũrameditate tũmaũndũ tangĩ ũrĩa ũngĩka hau hangĩ handũ ha gũikara thĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrorũragia pampers rĩ nĩ athiĩ ũgacemania na andũ aritũ mũno nĩ ũtwarĩire mũndũ indo cia 12,000
na haria ogirire ndurihite na mundu ni arenda mbeca wangeci ni woka wanjira nduri mbia na handu hari itangithi na 12,000 ndihe ndingeheo kindu kingi what are you going to do ni wambie gukomba na tubesa turia uma na turiki ni tutirire ni wanyita ni ndirona handu ha guti tumenane na andu aya ni undu wa biacara ri reke ndecirie undu ungi wangeci ndoka ndagwikirira cai wande ciringi 10 tukaumana niguo ma tondu mugitheri gitie gigikomba haya reke nguri undu ungi wa ngari witu tondu ni ndona wi mutumia utakuaga ngoro na nyendaga atumia ta inyui kuri andu matahotaga gucoka thi ona ndanakorwo na arata ngamera atiriri tondu wira uyu ni urathirire ri ndwambagie haha wetereirie hari no tondu ni akinyite haria ri ndarenda gucoka haha ndagacambio ndarenda gucoka haria thi ndagacambio tondu ni akinyite kuria ungihota atie kuma Arusha ugire indo ugire nguo ugire indo uhingure buciri ucoke uhingure githeri haria mukiritini ni roho ni hinya ucio giaga wa gucoka thina wari iguru na wa iguru okay kindu kiria njikaga ri tariu tukirerwo ri ni ndonaga mami ndakuaga ngoro na ni njiraga andu aingi uguo mami auma kwendia mbembe ri baba akua ri mami ni onire ndari hota ri guthi maraba tondu baba niwe twatigagirwo na baba ri ndereba nene muno aturaga iragwo ni athungu agatuike tourist no igaga ndathomete kuguo riu apasi ri mami ni atigire guthia maraba kugira mbe tondu tutina mundu wa gutigirwo agicoka na mucii riu ni ndarorire muturire uria mami aturiraga naguo wangeci ni tukira rucini tugathi tugua tuanye ni kundu mami agatigwo agitarirwo tugacoka mucii tugekira uniform tugathi thukuru riu ri ni ndonire ni ndafuatire mami kuringana uria ekaga makinya make tondu ndiendaga gukinya handu ngagia mwana ani blame auge katiga ni mami tiga itarerirwo wega tiga itaronire tiga itangionire kiratu gia guthie thukuru ni ngiekire nuona ndakanagie na kindu gia kwigwatia ona muthu uyu ni ndimeraga ono ko matia hitukire thukuru no ngai no akimamenyerire to mundu ni arethera kindu kiake akionera ni ndimeraga ko no wathomire ndingikuhure irathimo cia ngai tiroraga kuhituka riu ri ona ndina muiritu urathoma mawira ma manyu aramba kurugama ni undu wa mbeca na no eguthoma ni undu wa mwathani njetikiti so riu nie makinya macio ni ndaroraga then mami ethoko ri ni ndathia ngona atumia ingi ona hende nyendetie benyanya oko gwitu kimende o mami ari oko uthoko o kana sugari kuota na ningo kana kuota tukongerera so ndarora gohoro wa biacara muno na ni he undu menete kwandikwo muno makeci kwandikwo ni menete guthi kwa moende ni ndikwenda ndungiambie kwirwo ka chini hapa toa viatu asa ndigwetekira ndigwetekira na korwo ni kwandikwo andu ari othe njui wangeci ndingiaga kundu ingiona wira ono kono wa kuruga cai kana wa kuhanda ndingiaga no ni nyende ndimenete kwandikwo tondu taru hindi yo ndoka saruni gwa Triza ri ndaikarire no ngarekeria miaka 2 ngiga wira wakwa so ungitua kuruta biacara ono ko biacara eno romba gikombe giki ni andi na kurehera baita ni cia nyiha uthie umbe methe no na ndikwaga muguri no nyita ti ati mawira macio mothe ndanaruta ndiana ona umithio ni nyonaga umithio tondu ciana ni githomete nani maria na makanya Wangari thiri ya biacara niki thiri ya biacara ni andu one thing ukorwo umenye ugie ndugu na andu taru ni hau ngoragwo ri ndina mwiritu mwakwa na ndina mwiritu wa my brother no ni ndimeraga no nginyagio menye andu uria mako mahana wangeci na mwiritu ra mutingihanana toko ngoro yaku ni njega ni huthu ngoro yoria ni nditu ndoka ndaguthimira githeri ni ukurura ucio mutumia njikia githeri atia mutumia ucio ni mutheru kuri utatindagirira we niwe kekitheri niende nuona he ungiuguka kwa we njikirira cabaci na mboco athie no mwiritu tore aringi toko ni ebacagirira ni kurura ikombe gia kuria kihana one thing andu uramwariria atia andu ngwataniro ya andu ni njega muno hindi ya biacara-ini na language kwariria mundu tau he hindi ndiraumagarite na haroka rumieri hau umwaretitio cia 50 na arekirirwo ucio ungi aretia cia 30 na ni mucere na ndengu arerwo ni 50 arauga bia arenda cia kibao na ndegwa hari bara othundi akiriho riu niguo ndireraga andu acio atiriri mundu ukari wambe ukorora ka mundu ucio ni muriu mundu rume muno ukamenya uria ukumuhandle niguo tariu ninde tumwana twiri nyendete muno kamwe getagwo Maina Kanduthi
na kangä getagwo kamauga thitima tumwana tuu nä tunini no nä twätä muno tu customer tu customer twega muno to nä tũkĩrĩaga na tũkanyua cai no tumwana tuu tũkũgiaga na no nginyagia ũcabu mũndũ ũrĩa kũringana ũrĩa arenda whether you like it or not tũrĩ customer ĩni na nĩ aroka rũciũ noke no rĩu wona wamũingata atĩ we nĩ oce iyo gĩkombe tũcokere moko matakĩrĩ manogu ndũthi harĩa maĩ-inĩ ndũthambie gĩkombe ndũkĩo moko mategũgĩtuĩka arabu na nĩ wahingio ũrĩa kwendaga na tondũ nĩ ona mũtumia ũcio madamu ĩrathambia gĩkombe na thambia koguo rucio agĩũka agoka amenyete gĩkombe kĩu nĩ gĩthambie kaũndũ kanini kũmenya gũikara na customer ũndũ wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraiga biacara igaga Ngai mbere amen wona waiga Ngai mbere maũndũ matikahĩngĩcana niĩ Wangeci nĩ njeragĩrwo ngĩhoya na ndimakaga nĩguo njũkĩraga thaa 11 ndokĩra 5 ndakoma harĩa ngomaga ũguo ngĩhoya no njikare ndagĩka 2 itarĩ ndĩrambĩrĩria kũhoya na ndiũ kana andũ nĩ moĩ thiri ya mahoya Wangeci ndũngĩhoya wĩika no nginya weterere mũraika waku ũkĩ akwĩre nĩ tũhoye aiwe okay ũgũtage kĩmuono nawe rĩu ndũrage nĩ ũkũhoya wĩika ndũngĩkĩoya wĩiki no tũrĩeterera mũraika arĩkinya thaa cigana ũgĩũka ndakoragwo we hau ithi ũkiuma toro akiuma toro ndakomanagia na wayo aca mũraika ndakomanagia nawe Ngai no araranagia nawe rũcinĩ wokĩra mũraika waku wakũhoya agoka ũkambĩrĩria kũhoya tũhe icio we tũhe icio mũraika waku no nginyagia ũkoragwo na mũraika waku wa kũhoya ahũndũkaga hwaĩ-inĩ okaga hĩndĩ ĩyo waturia ndu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũraika waku arũrũkaga ũkambĩrĩria kũhoya nĩ wanyita Wangeci ingĩkũria ũrĩa ũhoyaga rĩ ũkoragwo bangĩte ũrĩa ũkũhoya aca ndikoragwo bangĩte nĩkĩ gĩtũmaga ũhoye nĩkĩ gĩkũingĩraga thĩinĩ waku ũkambia kũhoya nĩ mũraika ũingĩraga thĩinĩ waku ũkagĩa na ciugo iria ũkũgĩa hallelujah nĩ wanyita ũtangĩgĩa na mũraika wa kũhe ciugo no ũtũre ũthogothanĩte no ũtũre wĩraga Ngai haya mũndũ amenyaga atĩa rĩu nĩ biacara tũrenda gũkĩra nĩgetha tũthiĩ tũkaruge gĩtheri tiguo ũmenyaga atĩa rĩu mũraika nĩ akinya rĩu nĩ ngũhoya okay hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ harĩa rĩ Roho Mũtheru nĩ akoragwo gũtongoretie maũndũ-inĩ me mothe wanyita nĩ ũndũ ũkaga ndũmenyaga Wangeci na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoera ũrĩrĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩturia ndu ũnyitagĩrĩre ũrĩrĩ ũguo hoye ũgũkoma rĩu ũrenda tũthiku ume hau thĩ ũkome harĩa thĩ ndume thĩ nyũmba kĩrĩa yaku harĩ mũndũ ũrakũria imwe igĩkoragwo ciĩ cingu hatirĩ ha gũkoma we harĩ kũ ũkinyithagia magũrũ kwa ũgĩkĩra nguo gũtirĩ ndũngĩkinya ũrĩrĩ Wangeci ona mũndũ ũrĩa ũigĩte gatanda na thitobu no hakoragwo na space ndũthongathongie metha ũturie maru hau thĩ arabu wĩte mũraika immediately wona wambĩrĩria kũhoya rĩ Ngai akoragwo kũharũrũkĩrie mũraika okay ndiũĩ kana nĩ meciriaga nĩ communication yaku na Ngai na Roho Mũtheru ũrĩa ũkorwo agĩgũtwara ũiguaga ta rĩu ngũrie Wangeci atĩrĩrĩ ndũthiaga na njĩra ũguo ũkambia nĩ waigua no ũkambia kũina rwĩmbo rũkoragwo ona nĩ ũthiaga ũguo ũkĩhoyaga ni kwa nini hĩndĩ ĩyo wambia kũina rwĩmbo rũu rũkoragwo rũgĩgũtara kana nĩ rwa mataro acio moigaga nĩ cia ndaci toci cia ndaci kana nĩ rwĩmbo rwa Ngai rũkaga nĩ ũndũ waku nĩguo na tokorwo he handũ rĩngĩ ũgũkorwo njĩra yaku gũthiĩte njũru ũigue rwĩmbo rũka haya ndwambie gwĩciria rwĩmbo rũu rwakwĩra ũkahoya ũkarĩkia niĩ ndahoya ndarĩkia nĩguo njũkĩraga ngeteire itue ciakwa tũkauma niĩ ngathingagĩra mboco tũkoragwo tũrarĩte na mbembe na Wangeci nĩ nduga igo nyingĩ ndugaga cabaci ũkarĩa na mboco kana na ndengũ na kabici ngaruga mũcere ngakaranga gĩtheri ngakaranga mboco icio ciothe ci hau nja na ngaruga ngima hau nja wow no ũngĩgĩũka Wangeci ona ũrigwo hĩ ũyũ mũtumia karĩ gũkĩga ta rĩu iyo mbura yaurire ngĩambia kũhatĩra makatoni kũu igũrũ nĩ kurire ngĩambia kũhatĩra makatoni ngĩũria Mwathani rĩu mana gũtirĩ andũ megũka kũrĩa na mburari irio ici ndaruga ũguo cigũcoka cithiĩ kũ Mwathani ko tangĩkĩrũgamia itu rĩrĩ maĩ nyambe ngĩendie tũirio niĩ gũkinya kĩndũ thaa 4 rĩ mũndũ wa mbere agĩũka agĩikara thĩ agĩtia cai na cabaci ngĩmũnengera gũikaranga gũgĩthererũka na tũkĩendia irio na igĩthira rĩu rĩ wĩra-inĩ rĩ wothe rĩ ũngĩhota kwĩnyihĩria mũndũ wothe ũracemania nake nginya arĩ mwana rĩ nĩ ũgũthiĩ kũruta wĩra second mawĩra matiagaga challenges niĩ ta rĩu nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ na Wangeci kĩndũ gĩa kũrĩo ũngĩgũra gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũcokio no andũ aingĩ matimenyaga ũguo nĩ ũtũmire mwana nĩ ũkagũra gĩtheri ndũkwendaga gĩtheri ũkwendaga mboco wacokithia mwana ũcio rĩ nyina egũthiĩ kuga atĩa yes mũtumia ũcio rĩu arokire haha ena mbeca ndangĩcokia no irio cia kũrĩa citicokagio no nyende kwĩra andũ aingĩ ũguo rĩngĩ watũma mwana ũcio gĩtheri ta makani ũkagĩtangagĩrĩra gĩtheri kĩu wacokia harĩa gĩkũgandithia kĩrĩa kĩngĩ so hingo ciothe ũgĩtũma mwana onawe Wangeci okorwo ndũrĩ mwana rĩrĩa ũkagĩa mwana watũma na mũgate ndũkanacokithie rĩa mũgate ũcio kana wĩra ciana icio cikĩrie mũgate ũcio kĩndũ gĩa kũrĩa gĩticokagio nĩguo
Turu ndungikimenya thu ni nyingi ndungimenya uria gwathie gwikwo na riu we no ugiteire uthie hathara ungienda kwira atia mundu wi mucii ukwite ngoro urarigwe kwambiriria ha biacara ni nyingi ararigwe kwambiriria ha ni aretigira andu ni mekumucambia ni ambirie kwendia matumbi ni aretigira andu kana ndari na idea kana ni aretigira kwambiriria na tubeca tu tunini igwe maririe kamera yo imbere yaku riu ri mundu wothe urambia biacara ni atige gwitigira ni wangecingia biacara ndiario na ndururu ndakwira thaburi ni kuheo ndaheirwo ngithie muthuri wetagwo Isa kendagia mbeca na mboco na mbembe tonjo ngimwira ndirenda kilo 2 cia mboco ngicoka ngietha 200 ngithi thoko hau haitu itagwo korogoco ngigura mbembe ni uguo niguo ndambiririe ti ati ndari na mbia ndiari na mbeca na undu wothe na ninjiraga mundu ni mundu uyu gakuhoya mbia ni ndimwiraga urenda kwambiriria biacara entuthie korogoco ngugurire marigo ma 100 maigana ururie ni ndukajokerie 500 ururie wona 200 iga ururie wona 200 iga no ni nduguka unjire wange cikuheigana nguhe ndigukuhe atumia tariu he kairitu goka hau kurogota magatondira mwire tathi withambe oke wone ngigwethera atumia huragira uyu guo hwaini ukararia ngiri no ugiuka kuhoya wira uhana uguo wina gikoi ndingikuhera ndiragwitigira no wona wethamba woka ni ukwambiriria wira atumia ni matige gwitigira na atumia meitikire uri ugukorwo hana haleluya tondu Ngai no uteithagia mundu wangecireke ngwire hena mundu wina muthuri ti kuigana kana ki no ni ndimukirite niguo hau ruthia ni anyita eterire mbeca cia muthuri ukienda kanyamu muthuri ukienda ndirarega muthuri uria ni eguguteithia no he handu he gukinya hareme maundu makirituhaga ona akiendaga maundu ni marituhaga ni onire 500 ni muka ni mwagaya ni mathira next ukwambia kwimena wambie kuona muthuri ndaguteithia ona muthuri ni akuaga riu ni njiraga atumia atiri no nginyagia wiyumiririe na no nginyagia umenye kuruta biacara wangeci biacara icio ciothe ndutite nie tutie twathi na mundu ni ngithi Uganda ndathire ndeika no ndakuirwo ni ndereba wari wa mwanake wa gwitu gicagi twakinya Kampala njirire rusi ni hatiri handu hange njui tiga hau njuka ngaiga andu ngaingira mukawa ngaria ni twathire na wori ongi na kinuma nyinyi wa Kikuyu unaenda kununua nini hujui ni nini umekujia ngimwira mama twende pole pole akijira unaenda kununua nini ngema naenda kununua kila kitu akinyita kama ona getagwo Wiri akenyingiria thoko ngiambia kurura ndomenyaga nginya ni urenda ona arushe ona nginya moshi thiete ndirio ika gutire handu ndwaritwo ni mundu no nike ngwire ni ndongoragio ni Ngai no tongoragia haya Wangari ni kurikiriria turarikiriria ndenda kumenya atiriri mundu angikwenda ri hihi ni arenda uthio umwikire maundu murugire gwake tondu we kwandikwo ndugukiandikwo kiroto giaku ni kiriku by the way no wende kugia hoteli nene no nyende muno makiria ona he muiritu mutumia ungi tukorwo nake aranjiraga mutumia ungi aranjiraga we ndukamake ruga biu no he handu tugukinya tugie na mukawa na ni ngamwira ameni mundu angikwenda angikuona atia mundu anginyenda anginyona Kariobangi South namba yakwa ni 0724 namba yakwa ni 0724 109 452 mundu anginyenda one wa Monica wa Kariobangi ni oi kuria ngoragwo Monica Ngai akurathime na nitwakorwo tukiria mathaa mau mangi na ni ndio tukugia kanya kangi uke waririe tumia etiguo twana twaku tugeithike na andu arata kuma geithike na customer ciaku igeithike othe na unjirie mu ngeithire mu njia witu Reverend Ruth niguo thengi muno tukorwo tugithi thiini wa Street TV tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui nginyagia muthenya wa rucio Ngai wa muoyo akurathime ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name titawangeshua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua hiti kana nyamu irathumbura muingi ugoro wigie hiti ni twaiguaga